Thitĩnji-inĩ ya Country Bus mũciĩ-inĩ wa Nairobi, athii meyumĩrĩtie kuona kana nĩ makuona ngari cia kũmakinyia matũũra-inĩ nĩguo manyitanĩre na endwa ao gũkũngũĩra mambura ma Christmas. O mũthii akĩgiginyanĩra kanya ga kuona ngari, aingĩ ao maugĩte nĩ mweke matarĩ naguo mwaka mũhĩtũku kumana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Lakini kwa hakika nimeona kuna msongamano sana wa magari katika stage. Lakini bado tunang'eng'ana at least tupate nafasi ya kuingia. Kesho sababu ni sikukuu, nianzie pamoja na familia yangu na nifurahie pamoja na marafiki zangu. O makĩheanaga rĩthiti kũrĩ arĩa mona kanya ngari-inĩ iria irĩ irima, arũgamĩrĩri a thitĩnji ĩno marauga athii aya no monekane ta marĩ aingĩ ona gũtuĩka matingĩkinyĩria namba ya thĩ a mĩaka ya nahau kabere. Msimu wa Krismasi ndio familia yote inakuanga pamoja, watu mmekawiana kuonana, ndio mnapatananga wakati kama huu. Huu ndio wakati mwafaka. Ona makiumagaraga, athii no marateta kũhinyĩrĩrio nĩ ene matatũ kumana na kuongerereka gwa tigiti. Tena ya pili, mambo hii ya watoto kurudi shule imefanya Disemba ijakuwa mzuri. Because by next week tunalipa school fees, so watu wajaenda nyumbani. Na hata nimeona kulingana last year is a bit better kidogo, lakini mwaka hii imekuwa mbaya sana kidogo. Fare imekuwa juu sana, tumelipa 1,000, hiyo ndio imekuwa costly, imetukosti sana. Okay, kawaida tuwanga tunalipa 500, saa zingine tunalipa 400, lakini kwa saizi imepanda sana. Ngari ici ikĩharĩrĩria kuma, athii aya maya gũikara barabara mathaa maingĩ ona makĩria kumana na mũhatĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũrerĩkana wambĩrĩirio gũgĩkĩa makĩria barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Mũkana mũhiũ ũrutĩirwo matereba arĩa maragarara mawatho ma barabara nĩ rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra barabara rwa NTSA, ũndũ ũrĩa marauga nĩguo ũraritũhia thabarĩ hĩndĩ ya mambura maya. Barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ mũciĩ mũnene wa Naikuru gũkoretwo na mũhatĩkano ũtarathira wa ngari, na maabitha NTSA marauga atĩ ũndũ ũyũ ũracũngĩrĩrio nĩ wagi wa wetereri harĩ atwarithia ngari, na nĩ ũndũ ũngĩthemanwo na andũ matige gũikara barabara-inĩ ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.